Rĩu no gũthiaga tũroiga wakorwo wakinya harĩa tũroiga atĩ angĩkorwo hena thĩna wa mwana gũkorwo nda nĩ yumaga, ndagĩrĩire kuma angĩkorwo nĩ arona ndagĩtarĩ ũthomeire. Tondũ kwĩna andũ angĩ nao ndagĩtarĩ marathiĩ kũrĩa acini nyoka, herbalist, agakĩ aga andũ. Ũkũ encourage atĩa andũ gũtiga maũndũ macio? Nĩ ũndũ ti tondũ waku we nĩ warerirwo nĩ maitũ. Nĩ ma. No to ĩ. Tondũ wa rĩrĩ, tũkĩaria rĩ, ndakwĩra benefit ya kabuku gaka. Nona herbalist rĩ, kũigua agathiĩ kũhe ibuku rĩrĩ, acio angĩ rĩ, kũigua mũndũ agathiĩ gũthime blood pressure na agũtarĩrie ndĩragũthima nĩkĩ, ndĩragwĩka test ĩno nĩkĩ. Tondũ nĩ njugaga ndagĩtarĩ mwega rĩ, nĩ abatiĩ gũkwĩra ndĩreka ũna nĩ ũndũ wona. Tondũ ndagĩtarĩ, ũnjĩtĩkĩrie rĩ, wathomeire mĩaka igana? It's been 9 years. Degree ya mbere mĩaka 5, tondũ ndagĩthomire University of Nairobi, my colleagues amwe university mĩaka 6. Then kuma hau mandatory internship mwaka ũngĩ ũmwe, ĩyo nĩ mĩaka 6, ndĩtiguo? Then masters mĩaka ĩngĩ 4. So I've spent 10 years of my life gũthomera ũndũ ũyũ. And that's why I'm atĩ very na hena mũndũ passionate about ũrenjaga it. ũracinaga nyoka ũrauga nĩ ũgũthondeka. Nĩ We ndagĩtarĩ agũthondeka. wathomeire mĩaka igana? Ndambirie degree ya mbere ngĩthoma mĩaka 4, ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩthoma ĩngĩ 6. Mĩaka 10. Nĩ mwakĩigua ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, na hau ndiugaga ngĩhinga maitho ũthiĩ wone mũndũ ũthomeire. Reke tũke rĩrĩ, ndagĩtarĩ, harĩ maũndũ maya mothe rĩ, teenage pregnancies, ĩtondũ tũrerwo atĩ World Contraceptive Day nĩ ũmũthĩ. Nĩ ũmũthĩ. Na gwatuĩka atĩrĩrĩ, Monday andũ aya mendagia pharmacy, na nĩ wega twĩre onawe ũrendia ndawa, tiga kwendagĩria ciana icio ndawa cia kũbanga ũciari igĩrĩretwo emergency pills. Ũkaigua kana na mũno colleges unakora mũno tũnyamũ tũu tũingĩ tũ hakuhĩ harĩa tũ college tũrĩ makĩnyuaga, arakĩrĩ kũrĩa nyamũ-inĩ ici njohi na kĩ, acoka akaririkana mande haiya nĩ kũrathũkire, akanyua ka emergency pill, akanyua kangĩ na kangĩ na kangĩ. Mũndũ ũcio nĩ aragĩ conceive. Twĩre ũhoro wĩgiĩ contraceptive nĩ iratuĩka misused. Hau he handũ tũkũdifa hanini. Okay, na nĩngũkwĩra nĩkĩ. Tondũ report ĩrĩa ĩrarekereirio ira rĩ, Tũkwenda nĩ ũthomithie. Ĩĩ. Ĩratuonirie up to 25% of adolescents, mwana wa adolescents nĩ ciana cia kuma mĩaka 10 nginya mĩaka 19, 25% of them are pregnant. Atĩ atĩa? 25%, quarter out of 100. Ta cokera cokera statistics ĩyo. Okay. Ndagĩtarĩ. Ciana cia mĩaka 10 to 19 years, 10 to 19 years. Ĩyo twĩtaga adolescents, up to 25% of them for the year 2018 were pregnant. Thikũ ici were Quarter. pregnant, quarter. Thikũ ici wathiĩ clinic, harĩ three clients, one of them is an adolescent. A normal clinic? Antenatal clinic nĩ wathiĩ, harĩ atumia atatũ, one of them is an adolescent wa mĩaka igana between 10 and 19. 19. Then kuma hau rĩ, tũke tũmenye every day 22 adolescents mĩaka 19, 22 of them every day are getting HIV. Then tũthiĩ hangĩ, every day six of them are dying from HIV. Atĩ 6? Of children Arĩa katukiuga 22. teenagers 10 to 19, six of them are dying because of AIDS related complications. Turauga atia? Teenage pregnancy is becoming a menace in our society. Ke twĩtĩkĩre ciana citũ rĩ, nĩcio ci maternity. So the soonest we accept the fact on the ground, nĩo tũgũthiĩ twanjie kũũria atĩrĩrĩ, nĩ ha tũhĩtĩtie na nĩ ha tũbatiĩ, nĩkĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka. Rĩu mwana wa mĩaka 12 akĩgĩa mwana rĩ, akũrera ũrĩkũ na nĩ ũrĩkũ ũgũkorwo ũkĩrerwo? Koguo ona matiratũmĩra, tondũ angĩkorwo nĩ maroha nda rĩ, matiratũmĩra nginya ndawa cia kũbanga ũciari? Matiratũmĩra. Na nĩkĩo ngũiya atĩrĩrĩ, ndĩrenda kũdifa nawe about the emergency contraceptive pill. It is something we encourage to be used. Tondũ kĩ? Na nĩkĩo tugire ũmũthĩ nĩ World Contraception Day, na nĩkĩo ndĩrenda rĩu aciari metĩkĩre ciana citũ rĩ, they are being sexually active, na kanitha yĩtĩkĩre, thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩte. Then now we need to find out, ĩno twaugire comprehensive sex education twaregire rĩ, is it about time we start agreeing yũke thĩinĩ wa kĩrathi, ĩtuĩke age appropriate? To ciana already nĩ cireka maũndũ maya. Wanjie gũthomithia mwana ũyũ biology, mwĩrĩ waku wĩ ready gũtuĩka mũtumia, you're sexually active, but they are family planning. Na nĩkĩo twenda rĩu kuoya segment ĩno ya kũmathomithia atĩrĩrĩ, if you're sexually active, are you ready to be a parent wĩna mĩaka 13? Aca. I am around 30, forever 16 years, but I'm still not yet to be a mother. Okay, tondu kana responsibility nikio twenda kuya atĩrĩ, the emergency contraceptive pill is available over the counter. No nawe mwendia wanjia kuona Wambui ũmũthĩ, Wambui mweri ũcio ũngĩ, Wambui mweri ũcio ũngĩ rĩ, take it upon yourself kumwĩra atĩrĩrĩ, there are various other methods of contraceptives na nĩcio ngũgũthomithia in a few. Tondũ kĩ mũitũ twaga kũmũthomithia ũhoro wa contraceptives rĩ, no gũthiĩ kuoha nda. Up to 65% ya adolescents who are pregnant ti kĩndũ makũbangĩte, nĩ by accident. No tanjĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, noguo ũhoro wĩgiĩ HIV, so areteithia nake aramaka nĩ kwaga kuoha nda, no agĩe HIV. But we have na korwo akore ũyũ one of the six. Yes, it's okay, but now we need to prevent them from dying. Having HIV ti thĩna. We have ART, we have people who can live for a long period of years. Na nikio tugire uka clinic, we have medication for you. Nona. Then we go a step further. Tũgũteithie mwana ũrĩa ũgaciara ndakananyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Na agĩkanyitwo rĩ, it's still okay, there's still a lot of help. No, no. Would you advocate your daughter gũtũmĩra contraceptive? If she's sexually active, the answer is yes. Tondũ kĩ, na nĩkĩo ngwendaga gũtarĩria. Mũitũ mũnini rĩ, nĩ oha nda. Nĩ cukuru akuma. Nĩ cukuru akuma. Nĩ maka nĩ maheni. Nĩ cukuru akuma. Now let's follow the path ya 12-year-old, cukuru nĩ auma. College no kagagĩthiĩ? The answer is no. So that's how the cycle of poverty starts. Na nĩkĩo tũrauga mũirĩtu ũyũ rĩ, it's a better off decision ya kũmũhe contraceptives. Then talk to her, keep her in school. Mũirĩtu ũthomete, wathiĩ college, wĩna wĩra, is very different na ũrĩa wagĩire mwana cukuru kĩgĩthirĩra hau. Mwana wake ndagathiĩ cukuru. That's what data has even shown us. And it will be a cycle that will be broken only if one of them can go to school. Okay. Nikio tugire atĩrĩrĩ, we are not going to hide behind the numbers. The numbers are very clear. The data don't lie. Atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, atĩ aciari nginya nĩ maratheca ciana ndawa cia kũbanga ũciari, no ona mũgiria kũgĩa mwana no kũgĩa mĩrimũ ĩngĩ ya kuonana kĩmwĩrĩ. Kũrĩa kwanyu Universal Healthcare kũrĩa watũraga na gũkũ twĩ harĩ ũhoro ũyũ, tondũ also is a market, tondũ rĩu nĩ ũkũrora maita maingĩ harĩ ka college gothe nĩ ũrakora, tondũ tũkĩrona andũ makĩendagia makĩona pharmacy, ũkaigua nĩ marendia mũno ciana ndawa ici. Kĩeha mũno, na even ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩciria tondũ ndĩrakirie ndĩrarora data ĩno, ndĩra imagine mwana wa mĩaka 10 nginya 19 nĩ mwana mũnini mũno, ona agimara kĩga tondũ nĩ twathire GMO, meciria make no mwana, na nĩkĩo ũrona ũngĩũria tatawe, you know, to atumia nĩo magĩũka harĩ pregnancy kana nyina, kaingĩ nĩo mahianaga ta magĩa ciana ti teenage ĩno, na mendaga gũtigĩrwo ciana ici. So ndĩrakire ndĩrarora data ĩno, ndĩrona oya Thika Road kuma Nairobi nginya Thika, o mũthenya assume ciana 6 nĩ irakua. Ũnjĩre news na borithi iria ingĩkorwo bara ĩyo, tondũ you have to save life. Andũ 6 gũkua, tiga ĩno data ĩno nĩ gũthiĩ exponential. Angĩkorwo ciana 22 nĩ iragĩa mũrimũ ũyũ o mũthenya, I can bet you gũgĩkinyia mĩaka ĩngĩ 5 gwakorwo arĩ 100. Tondũ one thing, andũ me teenage hakiri itikoragwo igimarĩte nao, so mũndũ onaga ndangĩkua, ndangĩrwara. Ona haha nĩho wonaga even drafting ya military yendagĩrwo hau, tondũ matirĩ na sense ĩyo ya kĩũndũ kĩũru no kĩonekane. So ngacoka ngarora, you know, he mĩthemba ĩrĩ ya ũrigitani, nĩ harĩ kũrigĩrĩria na nĩ harĩ kũhonia. One, wĩ mũciari no ũrigĩrĩrie mwana ũyũ waku kuoha nda. Aciari aitũ a thikũ ici nĩ maracarĩria ciana mbeca kana ũtonga, no matiramonia, you know, matirakorwo harĩo. So what we are doing, na twanjie from beginning, wona mũciari agĩa mwana amũtigĩre nyina kana atigĩre mũirĩtu wa wĩra, technically mũciari ũyũ nĩ kũrererwo areragĩrwo mwana, na areragĩrwo mwana kwanjia hĩndĩ ĩyo nginya mwana agatuĩka teenager, nginya rĩ ona agakoraga mwana ũyũ agĩkinya teenager matingĩikara metha ĩmwe na ithe na nyina marie ndeto ici, tondũ this is a very sensitive topic. Okorwo ndũkwenda kĩũndũ gĩkĩ kĩoneke, the number one thing kũ prevent nĩ kuma mwana mũnini mũran kwaria one on one. Ndĩritũ generation ĩno twĩnayo, it's a new breed. Tatu mũndũ tũrĩa twaku. Generation ndĩra twakwa, we sit down, ona no muonie gũthaka mũrathaka, but you hakiri ciaku ci mbere. My son rĩu ona nĩ mũraihu kũngĩra. He's 14 turning 15 nĩ mũraihu kũngĩra, so tũgĩthaka nake nĩ mũbira kana kĩ onage na hinya, but you have to let that. Then nawe ũmũnyite mbere ũmwĩre ĩhĩ haha athiaga ũguo. Through that areciria mũrĩ kĩ na mũkĩaria rĩu ndeto ithiragĩra itherũ-inĩ. You know, that's where you go. Mũgathi mũkaria okorwo nĩ mũirĩtu, atumia na athuri mwĩtĩkĩre mũcokere airĩtu, tondũ okorwo ndũkũmũhe ndawa ici, then no nginya ũkorwo wĩ available kũmũhe ndeto, na waga kũmũhe ndeto ĩkũheo nĩ mũrata we na hau, mũrata we na hau, mũrata we na hau, na kĩrĩa gĩkuonekana nĩ ndeto ici irathiĩ. Na mwana waku ti immune kũgĩa HIV, mwana waku ti immune kũgĩa pregnancy, ona angĩkorwo ũramwandĩkĩra andũ 10 kana kĩ kũmũcunga. This has happened. So what ũkĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, okorwo mwana ũyũ nĩ wamũrora wona nĩ gũthũkire na rĩu ũyũ ndangĩrigĩrĩka rĩ, nĩho hau ndĩgĩtarĩ ararĩrĩria ndeto icio cia kũmakia mũno cia ũhoro wa family planning, tondũ okorwo he ũndũ wonekanĩte na to Kenya, even ona mabũrũri ta US, ũkĩrora data, preteen pregnancy is equal to poverty, tondũ system ndĩkũhota gũcokia na mwana ũyũ he kĩndũ agĩaga, nĩ agĩaga na kĩndũ gĩa kũ disconnect na andũ arĩa, na akagĩa inferiority complex. So mwana ũyũ nake harĩa araciarĩrwo mwana ũyũ, na even data ĩno tũronania, I would be even no nyende kuona further data ĩkĩtwo to compare preteen age, tuge tuonie cluster ya age ta kuma 10 to 20, tuone nĩ igana mafollowaga up ici antenatal, na I bet you ciana ici preteen nĩcio itaratwara ciana gũthiĩ gũcekwo, nĩcio itareka immunization, tondũ family mwana ohanda tiga mũrwaru, family yambaga kũhitha. Through that kũhitha, ta gwakwa roka nyonete ciana nyingĩ mũno na ti kabira ingĩ. Atĩ Gĩkũyũ. Ohete na cuka. Ohete na cuka, ekĩrĩte vitenge, agacoka ona ithe ndarĩ erwo mwana ũyũ nĩ ohire nda na arorire mĩeri 9, mĩeri 4, mĩeri 8. Akaigua mwana warĩra. Ona ũkaigua mwana ndĩrakwĩra this thing mũrana karitha ndĩte ĩno ĩraumire na ndeto ĩmwe nene, tondũ the culture harĩa tũrorete tũrorete mwaki-inĩ. Atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, ta rũgamo hau. Ndawa cia kũbanga ũciari nĩ irĩ mĩaka Mĩaka atĩa? Ya gũtũmĩra kwĩ watho, tondũ nĩ kwarĩ na debate ya kana nĩ 16 kana nĩ 18 years. 16 kana 18 rĩ, yarĩ debate ya consent ya kuonana kĩmwĩrĩ. That was sex consent. Family planning from the age of 13, mũirĩtu nĩoka, and where we even harĩa tũmoyagĩra rĩ, which is even harĩa ndĩrenda aciari mamenye rĩ, mũirĩtu waku nĩ oha ihu, nĩ aramenya mũciĩ ndainũka mami na baba matikũnjarĩria. So what do they do? Magũthiĩ back seat gũthiĩ kũruta ihu rĩu. Ithuĩ tumakoraga in a very complicated situation, nĩ complications tura manage from unsafe abortion. So mũirĩtu wa mĩaka kuma mĩaka 13 angĩũka auge, "I have had an unsafe abortion," nĩ twagũthomithia, nĩ twakwĩra the risks, nawe nĩ wona nĩ hau twakũruta, auge nĩ ndetĩkĩra gũtũmĩra contraceptives, we'll give it to her from the age of 13. Gũtirĩ nĩ watho? From the age of 13, that girl tugaga nĩ it's a consent, there's a word for it, tadirikania. Nĩ mũndũ na especially ona to Kenya, even in US, mwana Nĩ mũciari. kũthondeka Ah, ah, mũciari ndarĩ ho. Aha. Nĩ mwana mwana. ũronana kĩmwĩrĩ ena sexually transmitted mũrimũ wa kuonana kĩmwĩrĩ kana akenda family planning na kũ inform we na kwĩre ndũkaone mũciari ndũke you wĩ ndĩgĩtarĩ, your hands are tied. Na arakoma gwakwa. Na ĩtagwo Rĩu- rĩu emancipated. Rĩu ĩtagwo rĩrĩ ndaririkana, emancipated consent wa mĩaka 13, tondũ kĩ nĩ ndona he andũ ũtarenda gwĩtĩkĩra, no reke ngwĩre ũma ũrĩa kũrĩ thĩinĩ wa wodi ĩmwe ĩ Kenyatta, na rĩmwe nĩkĩo njugaga andũ arĩa maregaga kuga ciana itikaheo contraceptives, ũka wone wĩra ũrĩa ũkoragwo kuo. Nĩ mũirĩtu woka unsafe abortion, nĩ uterus yathiĩ yaikio kĩrĩa gĩgũikio uterus na uona ndakĩrĩ. The lucky ones nĩ tũkũmĩ repair. The other ones were not very lucky, nĩ intestines ciagucirio makiuga nĩ mwana aragucia, nĩ mwana tũgũikara nake hakuhĩ mĩeri 3. Angĩ because ya infection nĩ kidney damage agĩa tondũ wa kũrega kiugo mwana ndakahũthĩre contraceptives. Ke tuge atĩrĩrĩ, with everything Angĩikara ta gwĩka maũndũ macio. Tauga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũkũhota gũikara rĩ nĩ sawa, twarĩrĩra ũrĩa ndangĩhota gũikara Na nĩho rĩu Tondũ no gũtũha. Ĩĩ, rĩu nĩ gũtwara aciari atĩrĩrĩ, ciana ciaku nĩ ũciũĩ, kũrĩ ũrĩa ũkwĩra na nĩ agwĩtĩkĩra na nĩ agũikara e mũirĩtu biũ, nĩ tiguo? Ũcio tũtirĩ na thĩna nake, tuna thĩna na ũrĩa rĩrĩ Na data nĩ yauga tondũ nĩ ĩrauga atĩrĩrĩ ya 2018 up to 430 adolescents a mĩaka 10 to 19 were pregnant. 430,000. Out of those 77 nĩ makuire due to birth related complications. Makua nĩkĩ? Nĩkĩo twauga atĩ ũyũ wa gũtũha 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 rĩ, we have a solution for you. Tondũ it's either we give you a contraceptive kana unsafe abortion, which is a route ndũkwenda gũthiĩ. Ndagĩtarĩ, Na ndĩta ĩno ũguo ndagĩtarĩ arauga rĩ, ndamĩciria ũndũ ũngĩ. Kũrĩ tũre andũ nĩ pre-teen kana teenager nĩ ireyũraga mũno bũrũri ũyũ. I would like to know aya mareyũraga nĩ igana makorwo mohete nda. Kĩũria kĩngĩ ona ndagĩtarĩ ndĩrageria kũria atĩrĩrĩ, well, nĩ agĩtũmĩra contraceptive, contraceptive rĩngĩ ndarĩagana na mĩrimũ ya HIV, ndarĩagana na mĩrimũ ya STD. Nĩ macokaga gũgũkora rĩu nĩ arenda mwana, no nĩ ũndũ wa waganu wake nĩ aremwo nĩ gũ-conceive. Ĩyo nĩyo notion ĩ thĩinĩ wa public. The answer is no. Tondũ kĩ, rĩrĩa ũroka for the contraceptive clinic, ĩtagwo family planning clinic, it's your responsibility we healthcare worker kũmũthomithia kĩndũ gĩtagwo safe sex practices. Ndũramũtiga o ũguo nĩ wamwe family planning athiĩ, nĩ ũramwarĩria. Nĩwona athura akorwo nĩ wa cindano after every 3 months nĩ aragũkora, nĩ ũramwarĩria na ũkamũthiĩ na kũmũthomithia safe sex practices. So the notion is no. Ena mĩaka 13. Angĩkorwo nĩyo athura rĩ, yours is to support and to continue kũmũthomithia. Akinya handũ akauga ĩno ndikũmĩenda rĩngĩ, nĩ ngwenda implant ya mĩaka 3. Nĩtiguo? Na ũmenye anjĩrĩria sex at 13, nĩ ũbatiĩ kaũndũ kangĩ tũtara capture haha, cervical cancer. Nĩ ũndũ wa HPV. Ĩĩ, ũguo no nginya, na nĩkĩo tũrenda moke family planning, tũthiĩ na mbere na kũmahĩta. So by 13 nyauga nĩenda gũthiĩ na implant, by 16 nĩenda Implant gũcenjia. ĩgwĩkĩrwo hatarĩ na notion, hatarĩ na consent ya mũciari. Yes, she's 13 years old. The answer is yes. Okay, but the thing is, tutiramuhe o kumuhe kiududo. There's constant talking to this young girl. Onya ukinya Nĩ mũra handu, document. it's documented. Onya ukinya handu oke akwire implant ndiramienda, I learned from the experience. They actually transform. Nona. Handu ha kumutiga kuria nja, kuria ataraheo the proper advice. What would you rather do as a country? Ndagĩtarĩ wambe ũreke njikĩrie. Nĩ ũmakire Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthomithia. ũmũthĩ. Tondũ niĩ thiĩ ndiũkaga nĩ ngahota gũgwĩta rĩtwa nĩ wamakia. No ũũ nĩguo bũrũri witũ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ punguza mzigo anga mũkirĩti itĩ cia prime minister, ĩno nĩyo njogu ĩrĩa ĩ nyũmba. Ũrenda gwathana ũgatha andũ mahana ta ũũ tũrarĩrĩria thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ. No nyende kũgĩe na a national conversation tũmenye kana nĩ mĩtugo athuri aitũ a kĩama maũndũ maya na makanitha nĩguo mothe handũ hothe ũrona ũrakora kanitha ihandĩtwo ta ta waru cia maitĩka, na ũũ nĩguo bũrũri witũ ũhana. Tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya.